mĩhuko-inĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuga meharĩrĩria mothe ma ithurano nini nĩ marekereirie gũkwĩkĩranĩra gũgatabania ithurano irĩ na ũma na waragania. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũkĩrĩra rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kumana na gwĩkururia kwa macira ma ateti arĩa marakuruhanio na gũcogera ngũĩ. Igoti rĩa Westminster bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrega kũrekereria ũrĩa warĩ abitha wa mbirarũ Robert James Prakis na ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa Agnes Wanjiru mwena wa Nanyuki mĩaka 13 mĩhĩtũku. Na magana ma famĩlĩ iria ihutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha kwĩhĩta kwaga gũthama kuma mĩciĩ yao kũrũmĩrĩra mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũmathamia. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ngatho rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe tũkĩambĩrĩria. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩranĩire meharĩrĩria mothe ma gũtabania ithurano nini 24 iria itanyĩtwo gũtabanio kana ga kiumia gĩkĩ nĩ marĩkĩrĩru guothe bũrũri-inĩ na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Na ithurano icio nĩ igathingata uge wa aikia a kura maya magithiaga na mbere. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ yũrĩtie IEBC ĩtigĩrĩre ithurano icio nĩ ciatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania nĩguo ĩhokeke nĩ mũingĩ wa bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Muthenya ũmwe tu mbere ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtabanĩtie ithurano nini 24 guothe bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranĩire gũgathingatithia kĩhoto na waragania ithurano-inĩ icio. In terms of preparation, we are very good. What I said about, for example, training concluded yesterday of the clerks, and also the materials have already been dispatched to all the centers. What we are waiting tomorrow is basically now to dispatch the materials and the officers of the polling stations. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein Marjan, kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe ma ithurano icio na mĩbango ya ũgitĩri nĩ mĩgacĩrithie nĩguo gũtigĩrĩra ithurano icio igatabanio na njĩra ya thayũ. All the security mechanisms, the details will actually converge at the tallying center. So we expect to have a very good security team around. Also, in addition to that, we are informed that there's going to be patrol teams. Akiaria harĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu, Marjan nĩatĩtĩrithĩtie mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ethekon atĩ arũgamĩrĩri ithurano icio nĩ andũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũgarũ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ Rigathĩ Gachagua. Election in this country are conducted with multi-stakeholder kind of approach, and at the polling station each and everyone is going to be there, so there is no cause for alarm. The agents of all the political parties concerned will be there. O kaira-inĩ ũkau atongoria a ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ morĩtie IEBC ĩtigĩrĩre nĩ yatabania ithurano icio na njĩra ya kĩhoto na waragania na ndĩgetĩkĩre gũthogwo na njĩra o yothe. Kũringana na Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, IEBC gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki ithurano-inĩ icio no yo njĩra ĩrĩa Akenya mangĩgĩa na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Sasa the lowest rated public institution kwa upande wa wananchi kutoamini ni tume ya IEBC. Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana nyinyi, chairman na wenzako. Jukumu kubwa. Msipofanya this one correctly, hakuna atawaamini kwamba mnaweza kujumuika na Wakenya in 2027. Oho Kalonzo nĩ orĩtie rũhonge rwa borithi rũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ thirikari kana maabitha ayo gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya ithurano icio. Polisi sasa kazi yao imekuwa kando. Wanapeana mabunduki, mliona karibu governor anatembea kule Chwele auawe. Tunataka uwazi juu ya mambo haya. If this government believes in goons, wajue tutamalizana mapema na hawa.
na wananchi watatoka hata kwa ghadhabu zaidi kuwapigia kura watoke waende nyumbani. Na kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DAP-K Seth Panyako nĩ augĩte kĩama kĩa UDA kĩrĩ na njama ya gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu na njĩra ya kũgũra aikia a kura maikĩrie mũhũranĩri wa kĩo kura nĩ ũndũ wa mbeca. Mambo ya kutafuta kura yalisha jana. Na sasa leo yale Faruk amefanya na Mahelo Kevin wanafanya ni kujaribu kubribe wapiga kura. Tuko na ushahidi na hiyo mkutano na video zimechukuliwa na tayari nimetuma kwa IBC Malava kuangalia kazi ambao Faruk Kibede anafanya. Aende kwa IBC apeleke evidence, aende kwa polisi apeleke evidence. Me, I'm not accusing anybody. I've not even accused them. Me, I'm ready for election. I'm ready to face them. And I've been facing them. Hata mimi sijawataja kwa gĩcigo-inĩ kĩa ũrũgamĩrĩri wa wodi ya Narok Town kaunti-inĩ ya Narok, mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩu Mbũgua Kuria nĩeranĩire ona kuo nĩ meharĩrĩirie kũigana na gĩthurano gĩa gwetha mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩyo nĩ gĩgatabanio na njĩra ya waragania. Harĩ ithurano iria igatabanio kana ga kiumia gĩkĩ, gĩthurano kĩmwe nĩ gĩa seneta wa kaunti ya Baringo, ithurano 6 nĩcio icigo cia ũmbunge icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, nacio ithurano 17 igakorwo irĩ cia gwetha arũgamĩrĩri a wodi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 4 o mwaka kumana na ciĩko cia wĩkinaĩ wa nenda-inĩ na iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. O nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Raymond Omolo hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa mambũra ma Afrika kĩgiĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ nenda-inĩ, kũrĩa augĩte Kenya ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwetha njĩra cia gũthaitĩra kana gwĩthaitĩra kumana na ciĩko ici kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya kiumia kĩhĩtũku nenda-inĩ cia honge itiganĩte cia thirikari. Maura Wagunya na riboti ĩno makĩria. Kĩgomano gĩa gatatũ kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ihanĩkaga kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu kĩrehire hamwe anyiti itemi kuma mabũrũri 35 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika magĩtanya gũthugunda na gũkinyanĩria njĩra njega cia kũng'ethanĩra na ciĩko cia wagarari wa watho nenda-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ agwetire tharĩkĩra cia nenda-inĩ ta gũkorwo irĩ ũgwati mũnene kũrĩ mabũrũri ma Afrika, kuona thengia wa gũthararia ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ itigaga bũrũri ũgĩtara hathara ya mabilioni ma mbeca. We are constantly looking at ways in which we minimize some of these threats because apart from denying citizen services, there are also fraud that happens. There's loss of money. In the context of Africa, last year alone, we were losing in excess of 40 billion US dollars. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa nenda cia honge itiganĩte cia thirikari gũtharĩkĩrwo na kũiyũkio nĩ ikundi cia thogia nenda cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa PS Omolo augĩte watigire mũingĩ wa bũrũri ũtekwamũkĩra motungata ma thirikari kwa mũthenya mũgima. With this advancement in technology, we continue to face challenges like cyber threats. Last week, for almost half a day, if you remember, we had denial of services across various ministries. 2 years ago, for almost 48 hours, there was a similar challenge with access to the e-citizen portal. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe nginya honge cia gũthingatithia watho ũndũ ũmwe na honge cia magoti. Othe arĩa maiguithanĩirie kũnyitanĩra harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko ici iria maugĩte ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ. But in this particular aspect, is to equip the judicial officers, judges and magistrates with knowledge about the content of cybercrime law and also knowledge on how to handle electronic evidence. Unless judges are properly equipped, they are unlikely to render justice in the manner expected. We are looking at issues of law enforcement. How do we work closely with the judiciary to support in addressing the challenges or the concerns on cybercrime. Kĩgomano gĩkĩ kĩharĩirio ũnyitanĩri-inĩ na ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU marĩa onamo mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri mothe harĩ kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ wa nenda-inĩ, makĩria kuona ũkoretwo ũgũmĩire mabũrũri mothe.
ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Tukihugukira riboti ingi, wabici ya thitango cia muingi riu ni orotete ruhonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wikinaĩ rwa DCI kumana na kwaga guthitangwo na kuoerwo makinya ma kiwatho haria ateti aria maratuhuka mĩario ya kuhurithania muingi. Kuringana na wabici ino yo ndibatie gukuithio murigo wa macira maya kwaga gukinyanira kuona irutaga wira kuringana na wira uria yanengerwo ni DCI na ndingihota kwimathira wira ario. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe utuharirie riboti ino. Ni mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ ũiguano na ũrũmwe kuria wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ya DPP ikinyĩtie nĩguo kũheana ũtheri wĩgiĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ateti gũtuĩka mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ no matioyagĩrwo makinya. Okay, can we ask her to Kuringana na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Ngonga, wabici ya DPP tiwe ĩbatie gũkuithio mũrigo wa macira kwaga kwambĩkĩrwo ateti arĩa othe mekũĩirwo mahĩtia maya, ĩndĩ mũrigo ũyũ ũbatie gũkomerio rũhonge rwa DCI kuona nĩruo rũkoretwo rwagĩte kũngania wĩira wa kwambĩka thitango ici. Even if there was an utterance and the relevant investigative agencies do not investigate, there is very little the DPP can do. In some of those occasions, we have written to those agencies to investigate, but we cannot really direct them on how to investigate. If they decide not to investigate, there isn't much we can do. So my plea is this committee prevails upon these investigative agencies, especially NCIC and DCI, to investigate these utterances whenever they occur. Umwe wa maundu mangĩ marĩa Ingonge ekĩrĩte mũkonde nĩ atĩ wabici ĩno ndĩrĩ na cira wambĩkĩtwo igũrũ rĩgiĩ atongoria ta ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, kuona gũtirĩ wũira ũrĩ waneanwo wa kwambĩka thitango ciake. It's not the DPP who fails to prosecute. It is the investigators who are not able to get whatever information or evidence they need to bring. Like the case of former DP, the evidence was not adequate. The DPP did not fail to prosecute. We returned the file to cover the gaps that were there for us to be able to proceed. That's where the hitch is. The hitch is not prosecution. The hitch is investigations. Ingonga agatarĩria atĩ mahinda mamwe wabici yake ĩkoretwo ĩgĩkora hatĩka-inĩ ya kũrĩha ngarama ateti arĩa mahotana macira kumana na wagi wa wĩira mũiganu. Rĩu wabici ĩno ĩkiuga ndĩgwĩtĩkĩra kwambĩkwo kwa macira matarĩ na wĩira mũiganu. If a case does not meet the threshold, we would rather not go to court. And again, we have decision to charge guidelines. That is what that's our Bible. If a case does not meet that threshold, we can't go to court. Ningĩ Ngonga no atarĩirie thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ wagi wa watho mũkinyanĩru wa gũthitanga ateti na mahĩtia ma ũcogeri, rĩrĩtana rĩa ũkinyanĩria wa mawatho merũ harĩ gũkinyanĩria iherithia rĩrĩ rĩkĩrutwo, wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo nĩ mbunge. When you go to court, there must be no ambiguity. When there is ambiguity, it always tilts towards the suspect. It will never tilt towards the prosecutor. Harunia Kameme TV retoroko ni Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Stop!
StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Mũng'ethanĩro mũhiũ nĩ wĩyumĩririe gatagatĩ ka ambunge a mwena wa thirikari na a mwena wa mũng'ethanĩro rĩrĩa mekwaragĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto bunge-inĩ. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wĩkĩrĩire nganja kana ndũmĩrĩri ya President nĩ yaheanire mbica theru ya ũrĩa bũrũri ũhana, gũkũ nao wa mwena wa thirikari magĩtetera President na kuga atĩ nĩ ahotete kũhingia ciĩranĩro ciake. Kimani wa Ngũnjiri na riboti makĩria. Gĩikaro kĩa mbere kĩa ambunge makĩarĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto aheanire kiumia gĩthiru bunge-inĩ ya bũrũri nĩ gĩtuthũrire ndereti hiũ maũndũ-inĩ ngũrani marĩa President aririe. Na bunge matiganĩte nĩ monekanire gwĩkĩrĩra nganja kana President nĩ acorire mbica ya maĩgi ũrĩa bũrũri ũhana, na kwa mũhiano nĩ mĩario ya President ya kuga atĩ nĩ ahotete kũhe hinya ciringi ya Kenya kũringithania na dola ya Amerika, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nganja. Honorable Speaker, in the day of elections in Kenya, the exchange rate to the USD was 118 shillings. The exchange rate during the swearing day, Honorable Speaker, was 120 shillings. The exchange rate reached 159 actually in 2023 when we were still around, Honorable Speaker. When this government came into power 2022, we found ourselves in a big challenge because of the damage that COVID-19 brought. People's economy and businesses has crashed. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President nĩ agathĩrĩirie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi rungu rwa thirikari yake, akiuga atĩ nĩ ihotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ambunge amwe makĩnyitanĩra na rĩciria rĩrĩ, no ningĩ angĩ makĩheana mathabu ma gwĩkĩrĩra nganja mĩario ya President. Houses that are being built in Kibra and the entire country
is something that most Kenyans are witnessing. If you read the Kenya National Bureau of Statistics, the construction sector in Kenya in the 2024 year, Honorable Speaker, it actually contracted by 2%. The consumption of cement was down by 7.9%. Consumption of steel was down at a level where we are doing housing projects. Kurigithania uria president atatu a ica ikuhi matwarithirie bururi na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtatũ yao ya mbere nĩ kũgĩire na kĩũria gĩa kana President Ruto nĩ ateithĩrĩirie bururi gũkũra ta ũrĩa ndũmĩrĩri-inĩ yake kwarĩ. In 3 years, indeed, our president has tried because of paying debts for this country. The first 3 years of President Uhuru Kenyatta, that was 21% growth in the GDP. The current situation, Honorable Speaker, the first 3 years, the economy has only grew by around 14%. Na kana bururi wa Kenya nĩ ũrakũra na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kũringithania na mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro, no ũndũ ũngĩ wũigĩrĩirwo kabirũ-inĩ. In the year 2024, Uganda grew by 6%, Tanzania by 6.1%, Honorable Speaker, Rwanda grew by over 8%, Kenya grew by 4.7%. We cannot compare ourselves with our neighbors. I wish somebody could say what is the debt GDP ratio of Sudan, Uganda, and our neighboring countries. Ndereti ya thirĩ wa bũrũri onayo ĩkĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya mbunge na kĩũria gĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire president atarĩrie wĩgiĩ thirĩ wa bũrũri gĩkĩyumĩria. Kenya is currently borrowing 3.5 billion shillings every day, unprecedented. And besides that, we are borrowing also illegally. How did we borrow? Which bank, which institution borrowed us? The data of Kenya is readily available even now in the Central Bank of Kenya. Ihinda-inĩ oro rĩu ambunge nĩ mathukanĩirie marĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩkinyanĩirie rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, ambunge makĩonekana gũthoma maandĩko-inĩ ngũrani. From the time when we started in 2022 to now, 76,000 teachers employed. Capitation has reduced from 22 to 16,000, yet now making education more expensive than it was. We must not sit here when the fees for day secondary school is being increased by government from next year. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Na tukihungukira riboti ingĩ, igoti rĩa Ngeretha nĩ rĩregete kũrekereria na bodi ũrĩa warĩ mũmbirarũ wa bũrũri wa Ngeretha kambini ya Batuk kaunti-inĩ ya Laikipia Robert James Parkes mwĩkũĩrwo kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa wagũmĩirwo na thitango ya njũragano ya Agnes Wanjiru. Mwĩrĩtu ũrĩa mwĩrĩ wake wonekanire ũtetwo irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko mĩaka 3 mĩhĩtũku mwena wa Nanyuki. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩakũhoete arekererio na bodi ya makĩria ma ciringi mirioni 2.5 ihoya rĩrĩa rĩreganirwo narĩo nĩ mũcirithania wa igoti rĩrĩ. Mwĩkũĩrwo munene wa njũragano ya Agnes Wanjiru Robert James Parkes ũrĩa ũng'etheirwo na thitango ya kũraga Agnes Wanjiru mĩaka 13 mĩhĩtũku egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bodi kũringa ihiga. Parkes ũkũrũ wa mĩaka 38 nĩagũikĩtie ihoya rĩa kũrekererio na bodi ya ciringi mirioni 2,552 na 397 ihoya rĩrĩa rĩreganirwo narĩo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Westminster bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Akĩheana gĩtũmi gĩa kũrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti rĩu nĩaugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ndangĩrekererio kuona kũrĩ na ũhotekeku wake gũkorwo arĩ ũgwati wa kũguraria mũndũ ũngĩ kĩmeciria kana mwĩrĩ. Mwena wa thitango ũtongoretio nĩ John Smith nĩ ũheanĩte ũira mbere ya igoti rĩrĩ wa ũrĩa Parkes eyumbũrire kũrĩ maabitha aigana na mbirarũ atĩ nĩwe woragire Agnes Wanjiru. Hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ, wakiri wa mwĩkũĩrwo nĩareganĩte na thitango ya njũragano ĩno, akiuga nĩekũmũtetera nĩguo kũrũgamia mĩhang'o ya kũrehe mwĩkũĩrwo ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Parkes aikirio ngono tarĩki 7 mweri ũyũ nĩ maabitha a National Crime Agency bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa warandi ya kũmũikia ngono kũrekererio mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Kũringana na ũthuthuria wa postmortem ũrĩa watabanĩirio Wanjiru
wonanirie atĩ nĩ arĩ na nguraro cia gũtũngio mbara na nguraro cia gũthecangwo na kwarĩ na ũhotekeku wake gũkorwo arĩ muoyo mbere ya aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko hakuhĩ na mũkawa ũmwe mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ tũgwĩkĩria oro hanini wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ. Nĩ tũgũkorwo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dream Land and Properties Limited, Fred Kahũra. Tukorwo tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa we ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthingata wĩta mũigithia, wĩta mũgũri kana angĩkorwo nĩ ũrĩ na kĩoneki gĩa kũgũra mĩgũnda. Ũhoro wĩgiĩ woi wa title deed kana ũheani wa title deed, maũndũ marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya megimainie na title deed. Nĩ tũgũkorwo na Fred Kahũra ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Golden Dream Land and Properties Limited. Nĩ ekinyĩtie, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ kũraya. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. to go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want to see is on DSTV. Buy a DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial *423# or use the My DSTV app to get the offer. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kameme kayuka moigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ne Jumamothi mweri 29 Novemba haria Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũkocemania na njata cia Wayne, Samido, Jose Gatutura, Tonya, Prince Ida, DJ John Falme, Waja Asal, Sameiro Gunagia. Kuingira Mwijoyo Festival ni Alibad, Shirigi Griemwe, Kehiko-ine Griemwe na magana matano. No gure tikiti waku kuhitukira *672 *55#. Mlima meet Lakeside, one stage, mad fun.
Gatho muno makiria bora thie na mbere gutwarana hamwe na ithwe guku ni gwa Kameme TV. Huyo ni mutamburuko wa mohoro na ni gatho ni nyothe murathie na mbere guikarania hamwe na ithwe. Ni wega tukorwo tukirika thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthe na ni mugeni tukoretwo nake ciumia ciganona muthenya wa aramithi ro hamwe na muthenya wa keri muthenya wa umuthe ni Fred Kahura uria niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Kambuni yo ikaine muno makiria na uhoro wigie wendia wa migunda guku bururi-ini na niwe wega tukorwo tukimenyana nake angikorwo hihi ni rita ria mbere uracemania nake kana uramwona. Uhoro waku Fred Kahura? Na uru kuma kwirigana kiumia githiru yes although ndikiriga twatigana Tuesday ri ndioka onga gitamburukio ro ringi muthenya wa Thursday ningora tudina ihinda riega muno na jitikiri nyambe gucokeria ngatho no nyambe ngurio nayo koretwo hana atia kuma kwirigana ngoretwo ndi mwega biu Ngai ni amenyereire ani ronekana oguo niona githithi ni kiaragia muno gikamenya kuria hihi wakiuma kuria gutindite na maundu no makiro mega na ithiu kuria mwana wa Ruiru no turagitungata na gutigira ati andu ni makorwo makigwatira tiri ni amu ucio nugu wira muhuthu muno tukorwo tukiruta na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited tohoro wigie kwendia migunda tuikaine no horo wigie timely title deed issuance nikio ithuĩ tugatire title deed is our DNA niamu o andu ni matikire undu uria hihi makikoragwo magitira tutweteagira ati muigithia areke ukorwo akigura mugunda ri nake thabari ukorwo akigwatira title ri tugatigira ati ni akorwo akimigwatira na njira njega muno otoguo mumbi wa Chege wakorwo kiuga kuri mundu wanyona ha ari rita riake ria mbere muno arigo njamba ino nayo hihi ndiraigwo ni ya Golden Dream ri ndimere ati njitagwo Fred Kahura na gode murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ire korwo kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na ithuĩ ndaiga wira witu muhuthu muno ni gutigira ati we waneririe kana wanatanya uhoro igi kugura tiri uhoro igi kugura migunda we hihi wana korwo uri hihi ukenda kwambiriria ugakorwo ina haho we hihi wana korwo ugikora hatikaini ya mbeca ciaku korwo cikiura we hihi wana korwo uri hatikaini ya utungana turia nime na ugakorwo uri na guaya tukwire ati ithuĩ tukaukorwo tukihinyia na gutigira guaya ucio toko tukiweheria na njira njega muno na njira huthu muno ni amu tombagire thabari hamwe nawe tombire thabari yo tugakinyukithania ikinya gwa ikinya na tugatigira ati mwisho wa horo no akorwo ukigwatira kinde gitagwo title deed na boito ya thimu ikoragwo ihuthu muno ni amu ikoragwo 0718 004455 0718 004455 kana 0726 004455 mubi wa Chege jitekeria na gitio kinene muno tondu eroria ni eroria fata muno nemu ni mabiti go convert magatiga gutuika eroreri tu makabi gutuika aigithia ri jitekeria ngoro ngimacokeria ngatho cia mwanya muno kuma ngoroni yakwa gitendeta murugamiri munene ora hamwe na kuma kuri kambuni ya Golden Dream to tukina arutia wira turi na arutia wira thini wa honge ciothe cio korwo ati twatigira ati uhoro wigie gukorwo tukimatangikira njira njega ri ni akorwo igikinyanira ndaigwa ugu ni undu waki tondu kiumia githiru undu uria turugiriria hana njira nene muno ati nitukorwo tukihingura kundu gwitwo Konza Ridge Gardens ri ati undu ucio ni ma uyukirie na makiuga nitukorwo kwambira thabari yo na tumenya atiriri guku turerwo ri hihi niku na muthenya wa Saturday makirutira na makiuga atiri nitukwenda guthie kuona no ndo mwega muno ndo wa mwanya ri no itutirihagia site visit mugire atiri guku turerwo twembe tukone ri na twembe tuthie tuone no makinya mugunda ri hihi ni makenire undu ucio ni twakenera muno tondu actually matwiraga atiri tutigwiciragia ni ukuhana tugwiciragia hihi tondu twanererwo migunda twacemania na andu nyambe njokerie mbeũ njithe muno especially Gen Z percentage ire nene muno and turacoke tukiona atiriri na twena timu yothe twena nginya our chairman Mr. Edward Kagonda tuonire atiriri ati thiini wa uhoro wigi gukorwo makigithia ri Gen Z ni mabitie kuyukira makamenya atiriri to uhoro wigi gutigira kana gutegemera aciari tondu aciari marekite guturera ni twambirie gwibanga na ndimacokerie ngatho tondu mbeũ njithi ni mweyumiri na njira nene muno na mukionania hotani gokorwo mugicenjia hihi kuria kwanyu na hihi uria mwakorire tondu ingi ao ri
mauga atiriri tondu he mundu ori ngimuritiriri hihi we uragura mugunda niki you see you are very young you are a young lady na reke njuge mwana wa kahini wega ukorwo kiyumiri tondu ngo kuri andu maragura migunda ni mwana wa kairitu ni mwibangite itwekara twagituma fia ndio mugibangana no ko invest ugakora mwana wa kahini atuma fia na ke mwana wa kairitu oya fia wathi kuigithia nayo ndimuri atiriri ni ihinda rĩanyu na nĩ ihinda ritũ twambĩrie thabarĩ ĩno ya gũkorwo tũkĩigithia na nĩ wega mũno eroreri nĩ wega mũno we ũrĩ hau we ũtarĩ ũrambĩrĩria thabarĩ rĩ rĩu mũgũnda wa Konza Ridge Gardens rĩ ndimucokerie ngatho na ndimũre atĩrĩ nĩ mũhingũre na mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday rĩ nĩguo tũtwaraga site visit na mũgũnda ũyũ twahingũrire in style nĩ amu andũ nĩ meyumĩre na njĩra njega mũno na makĩumĩra na njĩra nene makiuga nĩma gũkũ nĩkuo mũciĩ tondũ matanya mao nĩ makinyanĩire mũmbi wa Chege twaugire atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ andũ maigithagia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũmenye nĩ kũrĩ mũtumia na ti ũmwe nĩ kũrĩ atumia mokĩte hamwe na ciana ciao number 2 nĩ kũrĩ mũthuri wokete na mwana wake wa kahĩ hau ndikuriganirwo muno muthiro ucio ngimuritiriri atiriri baba ngwenda gukuria niki gatuma oke na mwana wako ambire abotige abongeithie tondu ni ndiramuonia mwana mũmbi wa Chege ndirakena muno ni ndirakuonia Kameme TV ndiramenya haha nĩ kwambĩrĩria thabarĩ akĩnjĩra ndoka nake nigetha rĩrĩ ndimuonia atiriri haha ugaga atĩ maithe maitũ nĩ mateire nĩ mathire handũ makiũra njĩra rĩ na magĩkorwo hihi makĩrega gũkorwo makĩambia thabarĩ ya kũigithia rĩ kana magĩtũthomithia rĩ ndĩmuonie atĩrĩ ona ũgĩthomaga rĩ haha nĩho ndwaraga ciringi yakwa no iria cia cigana o iria cia igĩrĩ akiuga gĩkĩ ndĩrenda kuoya tondũ ũmenye nĩ waririe ũhoro wĩgiĩ muthuri gwaka kanyũmba gake nake thingira akiuga nĩ ndĩroya igana kwa igana nĩgetha mwanake ũyũ rĩ angĩenda gũkahikanĩria haha rĩ nĩ ngũmokĩra gathingira mũkakona karĩa rĩ ebange ambĩrie mũtũrĩre wake na ngĩona ũndũ mwega mũno ngĩona ũndũ wa gĩtĩo mũno tũkĩona ũndũ yani tũtũronaga hau gabere atĩ ũhoro tondũ ũmenye andũ mathiĩ kũgũra mĩgũnda thiri-inĩ kumbe andũ nĩ kwaga maraga ũrĩa mangĩhoka na ngaigua haha rĩngĩ atĩrĩrĩ andũ na nĩ njĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkoni na ngawĩkĩra mũhũri andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia andũ mena thĩna atĩrĩrĩ no ũcio tũngĩhoka no ũcio tũngĩambĩrĩria nake thabarĩ na mũico wa ũhoro rĩ tũkegwatĩra hihi kĩrĩa twenda gũkorwo tũgĩcaria no ũcio tũngĩambĩrĩria nake thabarĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ciana ciakwa rĩ citikarĩa thĩna kana ndigacitwara handũ magakorwo makĩhamũrithio nĩ amu mathĩna marĩa maingĩ mũno nĩ andũ gũtwaragwo kũndũ nginya mataramenya nĩ kũ mangĩambĩrĩria thabarĩ na nĩkĩo ndauga atĩrĩ Konza Ridge Gardens rĩ ĩrĩa tũrendia 599,000 rĩ it is your product actually it is your land nĩ ũndũ kĩ tondũ ĩrahingia mabataro mothe marĩa matũmaga mũndũ igithie ũrabatara angĩkorwo we ndwonire kanya ga gũthiĩ mũthenya wa Saturday nao ngũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Saturday ĩno rĩ no tũratwarana na Konza nĩ thaka gĩthemba gĩkĩ this is now Konza ũũ nĩguo Konza ĩthaka na Konza ĩno ĩthakarĩte tondũ haha ĩno nĩ Malindi town ĩno rĩ umenye ucio nĩguo mũgũnda witũ wĩrora mũgũnda witũ no ũguo nĩguo hana na nĩ ũkuona kũndũ kwĩna mũtũrĩre tondũ nona hau tũpakĩte ngari ĩyo haha mũico ũyũ ũngĩ rĩ nĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ nĩ kũndũ andũ maraikara koguo mbica ĩyo tũrona ũguo nĩguo gũtariĩ ũguo nĩguo ground ĩrĩ ũngĩthiĩ nona kwĩna mĩciĩ nona iria ti graphics ĩyo nĩyo reality mũmbi wa Chege ndĩrauga nĩ ũndũ ũkĩ tondũ mathĩna marĩa matũmaga andũ kana mathĩna marĩa andũ monete mũno nĩ kũndũ kwega kũndũ andũ maraikara na nona ti mĩciĩ ya maigĩrĩra ĩragĩa atĩ kana mĩciĩ ĩrakwo nĩ andũ maraka mĩciĩ ya gũtũra kũndũ kũratũrwo ũcio wa mũico rĩ yuma kanitha mũnene mũno wa AIC Kasalama njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ nĩ tũirigĩte na andũ twamerire tuona twakinya ground marori maitũ ma mũgũnda no ambe ũkore mũgũnda mũirige na tũkĩmera atĩrĩrĩ actually nĩ gũtũmera tũkamũrutĩra wĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũkamera atĩrĩrĩ twamba kũiriga mũgũnda nĩkĩ twĩta kambuni mũmbi wa Chege tondũ ũmenya atĩrĩrĩ no tũkĩambe tuoe mbeca tũcoke ningĩ twambe gũkorwo tũkĩiriga twĩirigaga mbere nĩgetha angĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩna thĩna wa mũhaka tutanamba kũrehe mũigithia hau tondũ ũmenye mũgũnda watũra gũthirwo twĩkaga cia nĩ imagine mũgũka gũtharĩria mũhaka mwĩragwo atĩ mwĩkwene nigetha rĩrĩ twĩrigaga mbere nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ wĩna thĩna wa mũhaka kaige nĩ ũthongeta gwake rĩ kana thĩna mũgũnda wĩna thĩna rĩ ambe yumĩrie mbere tũtanatwara mũigithia nĩ ũmu
haifu area nene muno na mathina maria manene muno andu manegwatira na mathina maria manene muno andu manatungana namo ni ugatiga mugunda ati ti muirige wathi kwirigwo ri mukiro mwiriga kwene you see andu acio mangigia confidence ati nginya haria kumatorane haku koguo ithu niko twikaga mbere na ithu twikagira maruri maitu na tugatigira ati kuri mundu twigite hau mugunda-ini urakorwo akirwa mugunda ucio na nikio Golden Dream Land and Properties Limited agikorwo ndwonire kanya Gaguthi thini wa mugunda wa Konza Ridge Gardens kore mwana wa Konza ri turakora atiri on a Saturday no we are available for you ndugetikire mwaka uhinge utambirie ikinya utoete ikinya na ukorwo ukigithia that's what ndauga ati this Saturday to available ni undu waku na ki tutira kuri gugutwara mumbi wa Chege turatire mundu kura namba ya thimu ubuke giti giaku thini wa 0718 00 44 55 0718004455 and that is official number. Na bege official ya kabuni ya Golden Dream Ray ni 0726 004455 0726 004455 uge ni ukoda gubuka giti ya guthi mwana wa Konza na tutira kurihia gugutwara twagutwara buri nigetha nawe wambirie thabari ya ukoro ukigithia aria mareja wa bururi mumbi wa Chege ona ori ta mundu gutwo Tom Kangethe wikore mwana wa Atlanta Georgia Tom Kangethe ni muigithia wambaniria hamwe na ithu nginya atatui mumbi wa Chege gucokerera oringi andu matiri na thina wa kuigithia andu mena thina mangigithia nao andu matiri na thina wa atiriri ati no nyera kwambiri thabari andu mena thina atiriri no ucio tungiamba ni thabari nake nikio ithui company ya Golden Dream Land and Properties Limited ri turatira kana tugakungwira ati tukoretwo kuo kwa ihinda ria miaka 5 tutari mundu ungituria kiuria tutari undu ungituma na thome na ndira mena wamukagira SMS hau tutari mundu ungiuga atiri andu acio ri ni he handu manjogogirie handu ni ndakorire hihi manyendeirie na ni ndiramenya kinya ni kumatwendeirie maundu macio mothe ni amu kabuni ya Golden Dream ri yaketwo na mithingi kana maundu ituge ciayo ri na ithatu truth, honesty and integrity. Truth, honesty and integrity. Oma waragania na wigirereki. Oma waragania na wigirereki. Maundu macio Ngai atutongore tukamenya atiriri ati muigithia agithie kuigithia ri areigithia tondu ni kwenda kwambirithia thabari yake na nigetha rewrite history umenye ithu company ya Golden Dream ri to welcome magado for them to rewrite the mistakes, to rewrite the history, to write another story. Niguo horo igie ku rewrite kurite ni kugatire mumbi wa Chege ati turenda gutharia mahitia maria mekirwo ni ababa na guka hindere mari na kanya riria mathukumaga no riu ri thini wa kanya kauri amwao ri magikora raha-ini cia Nairobi na nikio nguraga ati matukani mau matene ri noigua riria Nairobi yatinangagio ri itwe kana thukuru kwanyu ni kuri mundu waraga gicure kiho kinene acio matorana na gicanuro gia plastic na medisco medisco alafu na turatu twitagwo riri iratu cidiame citagwo Nairobi ikigayano Nairobi ikigayano mumbi wa Chege Nairobi ikigayano guka ma ari na mufuto wa bero bottom na gicure na gicanuri ekagio acoke thiage citagwo zilizopendwa ainage kuma muno nginya muno uri ungi mwico ohoro ri tekoria gatora-ini hamwe tuhinyitwo kona-ini na tukirwo atiriri haha umenye to hanyu ni ha baba wanyu na ariũ a nyina umenye ni nyuma ria gwibanga hau no twamenyire atiriri guku igegania guku kwatha ukaima haro koguo ri mundu tukiuga atiriri no twende ku rewrite the history no twende ku rewrite mahitia mau aguka mekire tutige kugana gohoro igie bell bottom and let me tell you we also candidates of the same bell bottom if we don't take things seriously and carefully umenye turi o candidate he mahitia tungika na mahitia maria o mekirwo ciana citu na njerwa citu generation iria cigoka cirire ciguga atiriri awagu mekire mahitia baba ageka mahitia guka nake ageka mahitia ikae family no kari ki gwacokire gugithi tondu ntayarumirwo ugakoraga ciana nginya ni ciratu blame koguo ni wega ati tuyo ihinda riri tukorwo tukigithia nikio company ya Golden Dream ri ihimbagiria mundu wothe mundu wa mbeca kuriha cash mundu wa tubesa tukuriha hanini tumuhimbagiri wothe urabatara gutwariria utwire weri
uhana atia we ri ukora tombaniri na we atia tondu turi nginya andu twitaga alipa mdogo mdogo mundu witikitie tondu umenye urigi kwendia mugunda kana urigi kugura mugunda ri ndakora kindu kia mbere ri ni kwamba kumenya uragura nao number 2 ri ni kwamba kumenya atiri ati nie ri ni ndatuanga minyororo ya gukorwo atiri kambuni ino no ndimitiki na kambuni tingi ni Golden Dream Land and Properties Limited wagatatu ri ni kwitikia mumbi wa Chege uge atiriri nyone kana nyone nie no ngugura mugunda ndeumagara ngai andeithie ni kiria nguoya ngugayania ciana cirie family ndimeigire ndimigura kuga Christmas no riri haha mwico-ini ri thie nyambiri thabari ukorwo ngigithia niko twiraga atiriri andu ati onawe ukore turihe kahora ri twina mweke ucio twina murango ucio twina metheyo uke twaranirie hamwe nawe uke thini wa mwana wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu ukoshama na timu itu iria nginya thaa ici iri wa wabici nigetha ukore kiamukira thimu yaku ya 0718 004455 0718 004455 kana 0726 004455 0726 004455 Thengiũ mũno makĩria Kahũra nĩ maũndũ maingĩ mũno wakorwo ũgĩtarĩria na ndona nĩ warongoreria nginya hihi angĩkorwo mũndũ nĩ rita rĩake rĩa mbere tondũ mũndũ no one ciringi ngiri 599 599,000 one tarĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria aigua deposit ya 200,000 ri eciria atiriri Kahũra migunda ĩno ri iragurwo no aria hihi mena share cigana ona kuongerera marongerera migunda yao ugu agetigira tatu tarĩria atiriri he mundu ringi uratwirorera na ndari agura mugunda ni taringi ona ni Gen Z ona kana hihi ni ikaikitie matuko ni undu waria muturire ukoretwo hana economy ndari akorwo na kanya gake ga kugura mugunda no riu hena tubesha twake tunini acokanĩrĩirie na rauga atiriri nie ni ndirenda gutacukia ikinya riu ria guthii wabici ya Golden Dream Land and Properties Limited ekwambĩrĩria ha mundu ucio ri ekwambĩrĩria ha na nĩ maũndũ marĩkũ abatie gukorwo agithingata haha tutirarĩrĩria ũhoro wa inyuĩ tu generally abatie kwambĩrĩria ha ũhoro wĩgiĩ uthuthuria uria abatie gwĩka maũndũ ma title deed we abatie gwĩka due diligence kana ekwambĩrĩria ha mũndũ ũyũ thenge muno mumbi wa Chege reke riu tuigire mundu uyu metha-ini uyu ni mundu ngai nioka amutanahira ona wega twambe tuigire mundu wa mbere mundu wa mbere ri ni mundu uturaga kuri mwena wa kuri Kirinyaga kuri gukoragio macani tuigire Kirinyaga gukoragio macani njira nene muno tuigire mwena wa Murang'a ni gukoragio macani njira nene muno tuigire mwena wa Gatundu ni gukoragio macani njira nene muno kuri guothe reke tuigire mundu ukoragio macani na kundu kungi tuge atiri ucio ni mundu umwe mundu wa keri ni mundu mumbi wa Chege wekorire ari hatikaine ya gukorwo ati aciari ake ndamakorire mari muoyo na indo iria aciari ake matigite ri agikora ti mugai wa indo icio koguo akirwo atiriri umagara uthie umagare uthie nake kuga atiriri nie ndikuruta muoyo tondu ndaga igairia baba kana igairia muciari wakwa ona ningi ni kuri mundu ningi ukurite na gwakwa ni kuri indo na kone kuri mugunda no riu ri eragwo tere ni ithe imenye ici ni indo cia kothio kamathe ciaku koguo ni ucio ni mundu uriga atiriri nie ndikwinina kana nie ndire ngiheka umenye tene kurakorwo atiriri mbeu njithi ni marahikaga aciari mahuruke nigetha makorwo makiona magai no riri no ugakora atiriri igai riu wakorwo ukigwatira ni igai rina kirumi na ugakora itina guteithia na ni tondu ni mambite gutaukwo atiriri ati kindu giki ti giakwa ri makauga atiriri nie ndaumagara karima ngagwa thie ngathe kindu giakwa mundu wa gatatu mumbi wa Chege ni mundu mutumia wekorire muthuri wake ari na indo ari gokorere na indo agicoka muthuri wake agithii thabari atagacoka arikia kumagara arikia guthii ri akirwo we na ciana ciaku ri umagarai mutumia ucio thutha wa gwitungumania ri nake ngai akigua ngai agiuka aroka ri mutumia ucio na mbeca thina ni umwe tu ekwambiriria ku ithu tugororia riu mundu thina riu ri sawa ni ona mbeca ekwambiriria ku ona toko ti mbeca nyingi ona toko ni tubeca tunini no kiri ena bata nakio ri ni mundu ugite atiri ni no nyenda ukorwo ngigura mugunda but you see one of the fears ni ukorwo atiriri gikundi-ini kiao ri
kana hihi ana harĩa nakorwo thĩinĩ wa itũra rĩ, tondũ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ he maciama nĩ meho mamecire na ikundi magĩthiĩ makĩgũra mĩgũnda ya ngungo, magĩthiĩ makĩgũra mĩgũnda magakora makĩgũra thĩinĩ wa tũrĩa nĩme koguo aiguaga atĩrĩrĩ ng'ania magũrire mĩgũnda mĩũru, ng'ania magũrire mũgũnda ũtarĩ twega ũtarĩ taitũ twagũrirwo nĩ ciamani witũ mũgũnda twagwa atĩrĩ taitũ, ũgakora nginya ikundi cirĩ na haro rĩ, tũmĩre atĩrĩrĩ aria marĩ kuo thaa ici rĩ nĩ wacio tũraria atĩrĩrĩ tũmĩre atĩrĩrĩ one thĩinĩ wa maũndũ macio mũiguĩte rĩ ũmenye twĩ haha nĩgetha rĩrĩ tũkorwo wa mbere twambe tũnine guoya, tondũ guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Number 2 oya ikinya menya nĩkũ ũragũra mũgũnda tuhe mũmbi wa Chege to nginya ũkorwo ũkĩgũra kambuni. Mataro maya rĩ tũrahe mũndũ nigetha tondu akorwo free. You see knowledge no kuheana ugi ni wa bata muno tondu mundu ni agega umenyo na agataũkwo atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo haha nĩ hekirwo mistake rĩ, angĩkorwo chairman nĩ ekire mistake rĩ thĩinĩ wa ikundi gitu rĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ tũkwenda kwambĩrĩria haha nĩkĩo tũramũhe ũgĩ ũyũ, na to nginya ũkorwo ũkĩgũra kambuni ya Golden Dream aca nĩgetha ũgĩ ũyũ rĩ no ũtware kĩama-inĩ, na ithuĩ reke ngũre ũndũ wa mwanya mũno nĩ tũbundithanagia nginya ciama-inĩ mũndũ agatwĩta thĩinĩ wa kĩama kĩao thĩinĩ wa sacco yao agatwĩta tũkamabundithia ũhoro wĩgiĩ investment especially ũhoro wĩgiĩ mũgũnda na nĩgetha tũkamera atĩrĩrĩ gũkũ mwĩna mbeca ici mũngĩambĩrĩria kũgũra gũkũ twĩ hamwe mũmbi wa Chege tondũ ũmenye atĩrĩrĩ hau ũrerirĩria ha mbeca nyingĩ rĩ no harĩ ha mbeca nini na ũngĩmenya na rĩrĩ ũngĩmenya angĩkorwo guka wanyu arĩ Nairobi no ta guka witũ na nĩkĩo njaragia ũhoro wa guka mũno tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo mũgũnda ndwakĩrĩ raithi no ũmũthĩ ũyũ rĩ no ambatĩrire mbeca na njuge nĩ ũndũ wa infrastructure na ũrĩa ũhoro wĩgiĩ matũũra-inĩ rĩ ũhoro wĩgiĩ counties ũrĩa kũhingũkĩte rĩ nĩ wega wona wĩigua mũgũnda ta rĩu kũrĩ mwena wa Matu Ikatini rĩ tũtirĩ 180,000 180,000 wĩigua mũgũnda wa 180,000 rĩ teng'era ambĩrĩrie thabarĩ hau no rĩrĩ guoya nĩ atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria kũ mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Kameme TV oro harĩa hothe wakorwo gĩtũrera gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri guoya ũcio wambe ũnine guoya. Number 2 wambe ũmenye nĩkũ ũragũra kũringana na the need. You see tondu no wende mũgũnda wa Konza na nĩ 599 no rũkona te mbeca citingĩigana na nĩ ngũkorwo hihi ndĩna ka pressure na ndahota gũkorwo hihi ngĩre mũno gũkorwo ngĩrĩkia mũgũnda ũyũ wĩna option 2 kũrĩa mwena wa Matu Ikatini na mũgũnda wa Matu Ikatini tũtirendie 180,000 abothiĩ ground mũmbi wa Chege kinyanga bacon ciaku cigana ciaku cirĩ inya kinyanga bacon ĩrĩa angĩkorwo nĩ gĩkundi rĩ ĩtai members twaranai thiĩ hamwe nĩgetha mũgĩtua nginya matua rĩ mũmenye atĩrĩ ti matua manyu mũrĩ atatũ nĩ inyuothe mwetĩkanĩri atĩ nĩtũkwambĩrĩria thabarĩ. Ndĩguo nĩ ũndũ wa mũmbi wa Chege haro iria ciĩna korwo nyingĩ rĩ nĩ kuuga atĩrĩ mwatũgũrire kũndũ ithuĩ tũtendaga twambĩrĩrie thabarĩ ithuĩ kũndũ tũtendaga nĩguo andũ acio marĩ na guoya na mũndũ ũcio makuuga atĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa tuonire rĩ niĩ ndikorwo ngĩambĩrĩria na nĩguo mũndũ ũcio arĩ na mbeca ciake akinyangĩirio ũguo na tondũ mbeca citingĩkaga rĩ no tũmere atĩrĩrĩ kĩndũ gĩa bata oya ikinya menya no ũrakwenderia mũgũnda rĩu nĩ ikinya rĩa mbere menya no ũrakwenderia mũgũnda mũthuthurie angĩkorwo nĩ mũndũ wa itũra ũrakwenderia mũgũnda thiĩ gwa cibũ na ndũgetĩkie mũndũ igana kwa igana ona ĩkorwo nĩ moire na baba wanyu kana moire na guka wanyu andũ nĩ macenjagia na ũtukũ thiĩ harĩa tiga kũiguaga gwathirwo thiĩ harĩa nginya gwa cibũ thuthuria mũndũ ũcio menya mũgũnda ũcio rĩ arendia rĩ nĩ wake kana nĩ wao. Ningĩ ũkĩgũra mũgũnda ũcio rĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wa itũra ũragũrĩra rĩ nĩ oke na mũtumia wake nĩ ũndũ wa mũmbi wa Chege ũmenye mwana wa kahĩ kũgũra mũgũnda nĩ wake twĩ hamwe no kwendia nĩ wanyu nona kũgũra mũgũnda nĩ Fred Kahũra nona kwendia mũtumia hau tondũ no nginya akorwo akirehe consent kana akorwo agĩsign consent atĩ nĩ twĩtĩkĩranĩtie na mũthuri wakwa tũkorwo tũkĩendia mũgũnda ũyũ nake mũndũ ũrĩa ũngĩthathaũra mũtumia ũcio kana nĩwe rĩ nĩ cibũ tondũ ũmenye hĩndĩ ciothe ũkũigũkũ na transaction ya mũgũnda rĩ ũmenye mũndũ nĩ athiaga kairĩtu karĩa maceraga nako rĩ agakera karute makeup agakera rĩu wĩhumbe ta kĩrĩa wĩhumbe rĩu no kũre rĩu ũcore mĩgũtha twathiĩ harĩa rĩ andũ arĩa mone nĩ niĩ matikore watũgana mũruto rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ ũgekora atĩrĩ atĩ thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ĩyo rĩ kana thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio ekora nĩ wega mũno ete athiĩ gwa cibũ erwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩwe rĩu twarĩ mũndũ ũragũra kũrĩ mũndũ kĩũmbe angĩkorwo agũra gwĩ kambuni rĩ amba ũthuthurie kambuni ĩyo
menya migendere na mikire ya kambuni yo menya makoretwo gukuhinderia na atia na to oguo to kumenya miaka you see you can be there taruthio turiga miaka 5 miaka 5 tukoretwo tugikate you see no tukoretwo twambirie miaka 2 tugikoma miaka 3 ni wega kumenya ni wega guthuthuria na ni wega kuragite mwaka uyu ri mwendete project iri kuneriku mwaka uyu mwendete nona ni wega muno nigetha riri utaukwo no urakwenderia undu ucio ungi mugunda ucio urakwenderia wiku to mubia cege tondu no akigwa mbeca ni ngirigana ya 80 ri mugunda ucio riha ni ngora guthi kuona na no njire mundu abotige kuriho tonete thie ground nigetha riri ngoro na meciria ciaranirie umenye he ga fluid gatumaga mundu nona kuona tu gakenagia mundu akahota gutua matua eri soba nona kuona kindu uguo taru ungiona thimu ino ri ni a reflect kana kindu kiu nikio kwandaga kana kindu kiu ni no hata guthuthuria thie ground wa thie ground ri thio umenya kana mugunda ucio ni wa kambuni yo taru ithuĩ for example let me give an example with Golden Dream Golden Dream Land and Properties Limited migunda yothe twendagia ikoretwo ni ritu na ni wega wetie nginya title title deed yo ri wetie ri ugwika atia nayo title deed yo ndendekitwo Fred Kahura ndendekitwo Golden Dream ugwika search yayo kure kwa registry angikorwo ni kure mwana wa tuge for example Matui Katini ri search ya ugwika kure mwana wa Machakos tuhamwe angikorwo for example ni kure mwana wa Konza ri ona search ya ugwika kure mwana wa Machakos angikorwo ni kure mwana wa Makutano ri ugwika mugunda mwito wa Makutano wikire nyaga no cingwe mwana wa Embu koguo ri wike uthuthuria na wike search yo yeuma ri ugetire nao ndonithire mugunda ndirakinyanga bacon ndiracagura kea ndeka uthuthuria wa taito ndona taito no ne yanyu nao nigora kwambiri thabari oro hau umenye ndukae kuhitithania wikire Fred Kahura mbeca tono we murugamiri munene aca nigukora atiriri ikira mbeca ciaku thini wa kambuni thini wa account ya Golden Dream Land and Properties Limited ni undu wa kimubi wa cege tondu ni wanjikira ndini ri nike turendanire nawe ni ahura tareke nguria ukiheanaga point iyo uguo ni kuga atiriri kambuni yo yothe mundu arekira mbeca kuri mundu kiumbe iyo ni red flag. That's the red flag because if it is a registered company you should be having mwagino kwa muna marwa mothe na nigetha mukwa mukihigura fegi okay guya mbeca you see ndaigatire ndi murugamiriri munene no igwa ni kurugamira ndugamire kambuni riko I'm the managing director no ndarugamira riri mbeca cia muingi actually ke ngiro ndomwe no horo igi ya migunda uhana office ya thirikari ire mundu hokagirwo umenye murekanagia kana mundu angihota gwitira kana gukenera mbeca cia icio ciekirwo hau mugunda ciekirwo account ini mundu angihota gukorwo akihota kwigwata title deed yake and nikithio twina project icio turi nacio ri nikio korwo wira muhuthu muno no igo tutirihagia guthii kuona mugunda ona nginya tore project nginya kore mwana wa Malindi nginya kore mwana wa Malindi kuturaga andu na tumatoraga na ndege koguo ri ni wega kahura thimu ya 0718 004455 cera wa afisi yo na ni wega nginya kuri management ndo aikora tere office hinguragwo muthe umene ni kuri andu mathamanagia na office ungigone kugigukwe muguri uroka ugakora tere hey office yo muthe yage mai hey karoka igotere ndeithia na office yaku he client uroka ntukuria kindu ndeithia na office yaku ukigora tere muda tere na office ni wega guthi nginya thini wa management ya kundu ku wone atiriri thini wa kundu ku ri thini wa office iyo ri andu ni marakorwo makigwatira kana andu maruga atia kana thini wa office iyo ri mugunda ucio hihi uhana atia na ni wega muno na njira na nguci ndacoke kiuru giaku na njira nyandanduku yes thegio muno makiria Kahura andona mahinda matiri mwena witu no ningienda ukorwo kiheana kiugo kia mwisho na muno makiria ono gicokera horo wigie muthenya wa Saturday horo wigie andu ni makorirwo kwa muthenya wa Saturday ino irari kuo na andu ni makioneire na ona muthenya uyu wa Saturday no murakorwo mukinyita ageni andu
hihi tutaririo ringi tukirikiria matanya mao mabatie gukorwo mari mariku na muno makiria tukiariria mundu uria hihi oguo ngugite hihi ni aretigira ena kaundu it's not for me ndina kaguoya mwire kaundu tukirikagiriria thengi muno mumbi wa Chege nio ngomba kumatari project yetu turi nacio nigetha mundu ataukwo twina kina na kina na kina yes ngobiri kure mwana wa Konza Ridge Gardens Konza Ridge Gardens mugunda twahingure muthenya wa Saturday na mugunda uria mwiroreri turakwenderera 599,000 Konza Ridge Gardens ri ni mugunda we thini wa Mombasa Road actually kuma mucie munene uyu turi wa Nairobi ni kilomita 60 na ni ndeka nini kuma kiharo-ini kia ndege koguo ni ta extension na njuga tiri thini wa Konza Ridge Gardens ri turiganiti na Konza Technopolis gukuri niko kwina smart city niko kwina IT niko kwina IT na niko gweka uginyo horo ige research na maundu matiganite njuge atiriri thini wa mugunda-ini uyu ri turawendia 599,000 na tutwaranaga muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday na gutiri cingi ona mukoro kiria kuko turi na kuori ni kure mwana wa Matum Ekatini Gardens mugunda uria turendia ciringi 180 180,000 Matu Ekatini Gardens na mugunda-ini uyu ri turakwenderia ciringi 180 mugunda kwina mai expectation yaku ya ugithie mugunda ihana atia ni kundu kwina mai ni kundu kwina aikari ni kundu kwina thukuru na ni kundu kuranyotora nyote yaku na gukanyotora matanya maku maria mangituma ukoro ukigithia koguo ri na kuore kuna Matu Ekatini ri tutwaranaga o muthenya Matu niko mumbi wa Chege Matu ri niyo town ya keri nene after Machakos town thini wa Machakos County Matu niyo town ya keri nene after Machakos town thini wa Machakos County na Matu ene thini wa Thika Garissa Highway town ire ya mbere nene ni Matu ukaingira thini wa mugunda witu Matu Ekatini Gardens ura turende 180 kuma na hau ri tukaingira kure mwana wa makutano tuna project igire thaka muno na njega muno mwiroreri iria turendia 780,000 that is Success Gardens na ugo ni kundu kuraikara andu ni kundu nginya actually ri customer mabete kugora mwakambia gwaka koguo twakwira atiri oya mweke uyu ukambiri thabari na ithuĩ na ukawiyonere project yo ya mwisho ri ni yakore mona wa Ushindi Gardens ire ni mita 300 kuma farafara ire turakwenderia ciringi 830 urabatara te mwiroreri urabatara ukawone project akoi project ya gukenia ithini icio twagweta ri nginya kure mona wa Malindi kure turendia quota 200 na 50 by 100 tukendia 130 ri urabatara gutuhurira namba ya thimu ya 0726 004455 0726 004455 kana